Mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩkĩrĩra kũrutaga mawoni mao rĩrĩa kũrĩ na cikaro ta ici. Akĩrĩ hĩndĩ ya cikaro icio mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia augĩte mũingĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa gũtarĩria tabarĩra iria marenda na iria irĩ na kĩguni makĩria matũũra-inĩ mao na iria mangĩenda cikinyanĩrio na iria mangĩenda ciĩkĩrĩrwo makĩria. Yes, nĩ maũndũ maingĩ, hena maũndũ maingĩ mũno andũ mararia ũhoro wamo, eh, marĩa mo eh, mangĩ ona tũtatanyĩte gwĩka, ona tũtarĩ na meciria mamo, no andũ nĩ maramaigĩrĩra metha-inĩ na tũkamarora tũkona nĩ mabatarĩte gwĩkwo. Kagucia ongereire kuga tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu irĩtabanagio kũringana na wendi wa mũingĩ. Mĩcemanio ĩno ya public participation ya CDF ĩkagwo oro thutha wa mĩaka ĩrĩ, koguo nĩ twekĩte mĩcemanio ĩngĩ twambĩrĩria oro ũguo. Mũingĩ naguo ũgĩtũgĩria ikinya rĩrĩ makiuga rĩu nĩmamenyete kĩhoto kĩao harĩ maũndũ makoniĩ ũthii wa na mbere kũgerera cikaro cia mũingĩ. Tũkaheana mawoni, twaheanire ma macukuru, tũkĩheana ma kĩndũ gĩgwĩtwo police post, tũkĩheana ũhoro wa mabarabara na nĩ tuonete mabarabara maitũ magĩthondekwo, irathi nĩ njega. Ũkaiguaga maũndũ mangĩ nĩ mahĩtũkire na ona ta rĩu ũguo korwo no mwĩrorere andũ arĩa me kĩwanja gĩkĩ no muone nĩ aingĩ. Mũndũ ũkire na nĩ areiguĩra maũndũ ona kana rĩngĩ ti othe marearia, andũ magakorwo nĩ marĩtie maũndũ mamwe na mathĩna mao gũtirĩ thĩna ũriuma hau ũtarĩ ũtarĩ mwarie. Mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna nĩ tuonete magĩkwo na magekwo kũringana na wendi witũ na ona mwaka ũyũ twĩna matanya manene kũringana na mawĩra marĩa mheshimiwa araruta twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ mawoni marĩa mothe twaruta nĩ tũgũteithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.